Ministry ya kigina rungu rwa Professor Njuguna Ndung'u ni iratwarithia mihango ya kuoya mawoni ma muingi megie watho wa kurugamira uneani wa uramati wa kambuni cia thirikari kuri aigithia kiumbe. Mawoni ni mareketie kuunganio kuma miena yothe ya bururi tiga Nairobi, Kiambu, Kajiado na Nyandarua, kuria mawoni makaheanwo kiumia giukite nyumba-ini ya mishemanio ya KICC Nairobi. Watho uyu wirigirirwo guthondeka ruhonge rweru rwa kurugamira uneani wa kambuni cia thirikari kuri aigithia kiumbe na kweheria commission iria iriho ihinda-ini riri. Ruhonge ruru ruritongoragio ni bodi ya andu kenda na mendekithia mayo megie wendia wa kambuni itiganite cia thirikari marihetukagio orio thutha wa gutwarirwo minista wa kigina gutari gukinyio bunge-ini. Uneani wa uramati wa kambuni cia thirikari kuri aigithia kiumbe wirigirirwo kuguciriria aigithia aingi bururi-ini, kwagirithia murutire wa wira wa kambuni itiganite, kuriukia kambuni iria itakoretwo ikiandikithia baita niguo kuhotithia kwirugamia hamwe na kuhotithia thirikari guthondeka mbeca kumana na wendia wa gicunji kia shares kambuni-ini itiganite. Kwa ihinda riri kuri na kambuni 26 iria iri rungu rwa thirikari iria iremetwo ni kwirugamia uria kwagirire na thirikari irenda kuneana uramati wacio kuri aigithia. Imwe cia kambuni ici ni commission ya wendia wa nyama bururi-ini KMC iria terevagwo ni thirikari igana kwa igana na iri rungu rwa ministry ya Girigasha. Thirikari no irenda kuneana kiganda kia iria kia New KCC hamwe na bengi cia Consolidated na National kuria ruhonge rwa NSSF na shares gicunji kia 48. Kambuni ya uthunduri wa thitima KenGen, kambuni ya utambia wa maguta KPC onacio iri mutaratara-ini wa kuneanwo kuri aigithia kiumbe. Kambuni itiganite cia uthondeki wa sukari hamwe na cio Nzoia Sugar, Muhoroni na Miwani ni imwe cia iria thirikari iri na itanya ria kuriukia thutha wa kuneana uramati wacio kuri aigithia kiumbe. Kambuni ici ciirigirirwo kuneanwo kuri aigithia thutha wa watho mweru wa guthamia uramati wa kambuni cia thirikari kuri aigithia kiumbe kuhetukio. Riri president eranire kuneana gatagati ga kambuni 5 na kambuni 10 gugikinyiria mwisho wa mwaka uyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.